Arĩmi a iria mwena wa Gĩthongo Imenti ya gatagati maragomanĩte kwa ũingĩ kwamũkĩra macini ya kũhehia makĩria ma lita 20,000 cia iria iria metĩkĩtie atĩ nĩ kũmeheria ũkombo-inĩ wa gũteaga magetha mao rĩrĩa maingĩha gũkĩra ũrĩa kĩganda kĩao kĩngĩhota kũnyitĩrĩra. Nikawaambia niko na ndoto. Na ndoto ni ya kuhakikisha ya kwamba our farmers hawana challenge ya kupeleka maziwa mbali. Na leo ndoto imetimika. The president said the government is buying coolers and was asking the processors whether we are going to take care of these coolers when we are given. And for sure, actually I told the president that we are more than willing. We will take the coolers, support them and ensure they are properly utilized and take back the value to the farmers. Thutha wa President William Ruto kũgĩa na gĩikaro na nyititemi sekta-inĩ ya iria, maabitha a ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Meru maugĩte atĩ nĩ meharĩirie gũkinyanĩria watho wa kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gwakorwo na ũingĩ wa irio cia mahiũ na mũthia-inĩ magetha mongerereke, arĩmi matigũtangĩka magĩetha thoko. The government promised to prepare a kitty or to have a kitty whereby all processors will access buy excess milk in case. So what I'm telling the farmers here is I want to assure the farmers that they should not worry whether they will be running or not. Akenya mararirikanio atĩ nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno ya iria gũkũ bũrũri-inĩ na no meheria mũrĩmi kuma barabara-inĩ ya kwandĩkithagia hathara mangĩhĩmbĩria mũtugo wa kũnyuaga iria mahinda kwa mahinda. The consumption rate of milk in Kenya is coming down. 2013 it was 112 liters per person per year. Now it is at 78. If we continue this way, we will not have a market for tomorrow. And one of the big steps that as county government we've taken to increase milk production is the project that we started the other day about 1 cow per 1 poor family. We are targeting to reach more than 5,000 farmers or poor farmers within our county. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.